James Mwangi Noria ni muikariri giti kiama-ini gia CRP ni amenereirie rendekithia riria ritanyitwo gutemanio bunge-ini ya gibũrũri na rithagathagetwo ni minista wa urimi Mwangi Kĩũnjũri gukirikana rendekithia riri riorotithirie kuhinyiriria arimi a mahiũ guku bũrũri-ini kuona no muhaka arimi makorwo na marũa ma kuonania mahiũ maria mundu ari namo. Arehete watho uretwo Livestock Bill 2019 uria ugite mundu oro wothe thiini wa Kenya mundu wina mahiũ either ni ng'ombe, mbũri, nginya njuki aregister njuki na uge ena njuki cigana. Ndire kuri Mwangi wa Kĩũnjũri atiriri, Mwangi wa Kĩũnjũri ungitara njuki umenyitete ha ati riu ni ogodi na mbuku ithano ngaregister mbuku na ngaheo license, ogodi na ng'ombe ngina license ya ng'ombe, ogoro kwena nguku ngona license ya nguku. Hahuritwo kana tukamakio ni bill iretwo Livestock Act 2019 iria yukite kunyarira murimi wothe thiini wa Kenya. Ni bill twina guoya wayo to ni mui arimi ni makiria ma gicunje kia 70 na ni uhoro serious muno angikorwo kuhutia hakuhi a Kenya othe. Riandikithia riri riugite murimu wothe waga kwandikithia mahiũ make kana ona amendie atahurite riboti akorwo akihurwo faini ya ciringi 100 kana ohwo kioho kia mwaka umwe. Guku watongoria aya makiuga mekuhuthira njira ciothe ciitikiritio ni watho gutigirira riandikithia riri ritinagia muoyo. Kugituika ati nda kwandikithia nyamu ciakwa ati ndiretio 100 kana njoho miaka 2 niki tureka tutikitikira na horo ucio na turauga ati kiama gia CRP kila tutogo ni Mwangi wa iria Kenya yothe ati tukuhuthira platform ciothe iria iheanitwo ni watho tutigirire ati ni twa defeat this provision specifically. Ndeto cia kinya hau riu mutongoria wa bururi hamwe na bunge magakihoyo matikareke riandikithia riri rikorwo rikiona utheri. Gakuku karia kendagio na hau murimi agakahuthira kwiyukiriria riu niko karoretwo gekirwo igoti nene na waga kuriha igoti riu ugakorwo kihurwo fine. Uhuru Muigai wa Kenyatta ariwe mutongoria witu nituramuria etikire aingirire uhoro uyu bill iyo ndikone utherio na hanini na wa bunge aitu aria mekuria bunge nene ya National Assembly metikire bill ino ndikagerie kuona utheri ona hanini. Atongoria aya mahete Kĩũnjũri thikũ 14 akorwo eheretie riandikithia riri na kwaga ũguo makorwo magitabania mũrũrũngano munene o nginyagia wabici-inĩ ciake muciĩ munene wa Nairobi. Tondu tu ruti iria igeretwo ruti iyo nigo andu a Mount Kenya mageririo ati mundu auge ena majani maigana maicoka makihurwo magoti. Mwangi wa Kĩũnjũri aturoretie ruti njuru muno andu aitu na no nginya turegane na Mwangi wa Kĩũnjũri na miago yake yothe. Turenda kuria Kĩũnjũri na turenda kumuhe thikũ 14 ogoro proposal ndio gukora mieheretie tugwika maandamano makirite ma muthuri umwe wana guku ikamba etagwo Mwindi Bingu hindi ya thirikari ya mukoroni. Tukoya arimi a ng'ombe Maathai na ng'ombe ciao tumutware haria Kilimo House. Oho mutongoria wa bururi ni oritio akorwo akirugamia Kĩũnjũri wera. Tuturakwira weherie Mwangi wa Kĩũnjũri maundu megie urimi na maundu megie agriculture. Gitumi niki ni twina yathukire horo wa mbembe wananchi matura marira na ukuri Rift na uko Central aria makuragia. Handu-ini ha Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.